theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikawega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahe kĩrĩa mabataire Ngai. Arĩa moka marĩ arwaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Ngai, na kuo guoko gwaku kwa ũhonania Ngai gũtuĩke gwa gũkinyĩra mĩĩrĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa ngoro ciao cinamanĩte Mwathani rũcinĩ rwega, arĩa makuĩrĩirwo Ngai ĩtoĩ ũngĩhota kwĩhithĩria ithenya rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe ũheanaga thayũ, twaria thayũ waku thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai witũ ũratwĩrire ndũgatũtiganĩria Ngai, nĩ ũgũtũra ũtembete hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe ũrĩũkaga ũgatũkua kĩndaya ya Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Mwathani, tũkĩambia wiki ĩno Jehova, twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai kũrĩa Jehova ngoma twambĩire Ngai. Nĩ twahoya tũtegũrĩre Jehova kũrĩa Mwathani ngoma ugĩte tũtigũkinya, nĩ tũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara citũ nĩ igũtherema in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, we thank you and we worship your name, for you are worthy and you are holy, oh God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũheani witũ wa kiugo Ngai, nĩ twamũneana guoko-inĩ gwaku. Rathima mũtungatĩri witũ wa rũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikamuone ũrĩa tũmũĩ Jehova, ĩndĩ Mwathani ũmũ-anointing na new anointing in the name of Jesus. Na nĩguo rĩrĩa kũderiva kiugo gĩaku Ngai, tũtuĩke a gũkĩamũkĩra, twaregana na maroho mothe moru marĩa magwĩtũma na magũtũmwo rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere. Nĩ twaregana na maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetia roho wa Ngai atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, in the mighty name of Jesus. Service ĩno twamĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ũndũ wothe tũgwĩka Ngai tĩka tũmenyereirwo nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Ũtũhe mũthĩrio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtũhe magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tuhũrĩre praise and worship makofi mega. Na mũrĩ athaka mũno mũno. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere gũtungata. Mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ ya presentation, na tũkwambĩrĩria na teacher Steven Irungu. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. So wabere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka kuma kwĩ management ya kanitha matongoretio nĩ chairman, na njuge rĩtirio rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ndĩ gũkũ, nĩ njũkangaga gũkũ. Thengio mũno nĩ kũnyitaga ũgeni. No mũthĩ ndinoka ndĩ nyoiki, nĩ tũkire na mũtumia wakwa, ndiĩkane handũ angĩkĩoya harĩa thutha. Thengio mũno nĩ kũndehe. So mbere ya thiĩte na mbere nĩ kuga atĩ praise and worship ya gũkũ, ndoka gũkũ nĩ mũndathimaga mũno, na no ndĩmwĩre mwĩke benchmarking kũrĩa gwitũ tũkĩone ũrĩa kũngĩgĩthiĩ. Koguo Ngai amũrathime mũno. So ngwenda ũhũgũkĩre ũrĩa mũikarĩte nake ũmwĩre nĩ ageithio nĩ trainer Steven. No mũria atĩrĩrĩ, we wathakara ũĩ wĩ waku ngũĩ atĩa, wĩkaga atĩa? Ndũmũrie ciũria icio ciothe. Okay, niĩ njĩtagwo Steven Irungu, ndĩ counselor, ndĩ mwarimũ na fellowshipaga kũrĩa Kahawa Farmers PCA, ngoragwo ndĩ wa PCMF na ndĩ mũhonoku. Turutaga wĩra ũyũ ndutaga na mũtumia wakwa, nĩ tũrathimĩtwo na imwana igĩrĩ, Prince and Charles, na nĩ ngenaga mũno ngĩaria ũhoro wa ciana, tondũ nĩ njũĩ ona nĩ mũthenya ũmwe ndarĩ mwana,
na korwo ndiarerirwo wega ndigikinyite hau nginyite, korwo ndiathomithirio wega na ngirutwo mitugo miega ndigikinyite hau nginyite. Koguo ngiuga muturire wakwa wothe nguheana gwika ya research ya uria tungiteithiria ciana citu cikorwo cigithie maundu mega. Koguo ni nyandikaga muno mabuku maingi, ndanoka na mabuku maingi muno guku, mangi ma mathabu maguteithiria ciana citu nigetha ihituke mathabu, mangi ma studying skills nigetha ciana citu imenye horo wa guthoma, mangi ma character and discipline. Na health research ngoretwo ngika na niwe tumite njuke umuthi. Thengiu muno Christian Education ni kuni invite. Ni ngoretwo ngika research ya maundu maria maratuma andu aingi mage gukinyaniria maundu mao, na he kaundu getagwo stress. Andu ni maragia stress muno ni undu wa maundu maria mekuo, na thimu yakwa ya umuthi ni be stronger than stress. Tondu stress no nginya ngiuka, njugaga kaundu gothe karahanikira mundu ungi no gakuhanikire we. Koguo ngiona mundu ungi ringi he kaundu kamuhanikira, umenyo nawe no gakuhanikire tondu we are living in the same world. Koguo ungiona mundu ringi ni maundu make matirathie wega, mundu ucio wagirwo kumuhoera na mundu ucio wagirwo kumuteithia, na gikorwo ni ukuhota kumwariria umwaririe tondu onawe no wikoreho. Nikio muthuri augire ukiona cha mwenzako zanyolewa fanya nini chako. Taruhe maundu maingi muno mathiete na mbere thiini wa bururi uyu, wakorwo ringi gutire na opportunities nyingi especially to young people, na ringi mwana waku ni arathie wega. Kaingi njugaga mwana waku angituika ndagitari nake mwana wa neighbor atuike muici, akathumbura ndagitari mwana waku. Koguo ni kuonania atiriri, we ukirera waku ri ugakorwo ukimenya ona uri ungi ni important, tondu ucio ni uka influence muturire wa mwana waku. For example, tuge wina kimwana kiu githe gitigahikania, no muiritu uria infinity hau ri kairitu gathaka muno no kena mitugo etari mie, no korwo mwana waku ni koonaga kana tiguo. Koguo ri ungiaga guteithĩrĩria kairitu kau nigetha karugame ri, mwana waku akahikia mundu utari mwega na muturire wake ni ugeka atia, ni ugathuka. Koguo ni wega muno tukorwo etagwo community parenting. No cio ni gundu ndeofire ngiuga atiriri, ona ciana ciakwa ndina cio ri reke ndore ciana iria ingi haria nguhota gukinyia. Bwana asifiwe. No maundu maingi ri ni maraga kuhanika ni undu wa stress na pressures iria cikuo thiini wa muturire. Thutha wa research yakwa ri ndirandikire ibuku riha ritagwo Stronger Than Stress. Actually, among the books I've written, ibuku ri nirio ringenetie muno tondu ritumite ngorwo ngika research ya muturire wakwa, stress iria ndanagerera na ngatobora, na nikie gitumite ngorwo ngitobora stress icio ciothe nigetha ngorwo ngikinya haha. Gwenda unjuririe mundu ucio muikaritie nake thi, ni uri wakorwo na stress? Umurie ciari ciake tamuria wacihandurire atia. Kwina andu angi me haha mena stress maragerera no ni maremetwo ni gucihandu. He mundu ungi urangenirie akiuga atiriri, social media ri ndukarore andu aria me social media tondu gutire mundu postaga failures ciake social media, gutire mundu postaga challenges ciake social media. Koguo ri andu ni maragia pressures nyingi muno cia social media tondu tariu ri gutire hindi mundu angithie kire nguo cia irakathie social media ni lesi ni kwa act niguo. Bado ona kanitha-ini mundu ekeraga uria kwagiri no kurwe na stresses ciake aragerera. Ko ni kuonania atiriri, ndukeyone we tari stress we nacio ugeciria mundu ungi ndari kuringana na uria ureka atia uramuona. Ithuothe kwi maundu maria turagerera, but degree yake ndugitagwo resilience ni we rateithiriria andu. No thiaga uguo kahara no kahara fi tondu kawaida, but uria gucoka ningi ukire ri iyo niwe ku determine kana ukuwini muturire uyu kana ukugwa. Bwana asifiwe. Koguo he kindu kimwe ngoretwo ngirora kindu gitagwo resilience.
ndukanaikare haria thi wagwa na ndukanareke mundu aikare haria thi agwa muteithiririe ki atia abate ungihota guteithiriria andu atia amagwite atia wa mbere no nginya ukorwo na open mind ya guteithia andu ucio ni undu wa mbere ukorwo na open mind ya guteithia andu ucio ni undu wa mbere no nginya ukorwo na mindset ya guteithiriria mundu ucio ungi wi neighbor no nginya ukorwo na mindset ya guteithiriria mwana uria ungi ona korwo ti waku mindset ni very very important ukamenya atiri ndina skill ino na no hote guteithiriria mundu uria ungi o tore ndirateithiriria andu aria mari akwa undu uria ungi naguo ri very important ni uhoro hari ungikorwo na strength ya kudiru na maundu maria mekuo no nginya o muthenya tuke feed na maundu maria magiriire metagwo positivity hiko ciothe tukageria kwi feed na positivity ono korwo kwina challenges ugakorwo wi positive ukamenya atiri ni mani ndirenda ngirigana rimwe na ndiracienda biu no nginya God positive ati message ni gweka atia ni nguona neyo niyo faith iria Ngai augire atiriri ona gikorwo faith ikorwo igana kabegu karia ka mustard seed no ihote ku move a mountain from here to there tero cio ngiokire ucio mukomu he mundu rakomete kanitha-ini muhunjia ararugama chairman ararugama arauga atiriri mundu wothe kwenda gu support kanitha no na milioni 2 ni arugame mundu ucio arahutio ararugama kurari na gicanjama akiuga ndire na milioni 2 na ni kurugamite koguo mundu ndagakome koguo ri undu ria ndenda turore umuthi ni atiriri tungihota atia gukorwo twi stronger than stress ucio ni undu wa mbere na kaingi tuheagwo ndagika nini nikio twandikaga mabuku tondũ ibuku rĩrĩ rĩtagwo Stronger Than Stress, a practical guide to mental health, performance and resilience. Nĩngoretwo ngĩrora wa mbere ũrĩa niĩ hotete gwĩka nĩgetha ngorwo ngĩachieve na gũkinya hau nginyĩte. Ũgĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ ũkuona story yakwa is a very ti andũ aingĩ mangĩhota gũtobora mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngoretwo kinya nginyĩte hau no arĩthoma nĩ ũkũmenya tondũ I had so many challenges. Rege kwere ndari murwaru personally tari university life yakwa yothe from the first year to the last year I was sick ndareagwo ni kiongo gitarahora na ndathomaga mathabu na physics you can imagine but I did not give up no ndamenyaga Ngai muthenya umwe ni akahonia riu ndwaraga kiongo kiria kirwaragwo ni andu aria angi tugicoka tugikania na mutumia wakwa tugikara 9 years tutari na mwana 9 years, tutina mwana, but we are still there. So, okay. So, I'm sorry. How? No sokyo menyo reo gyo takuhado maudo maku. I have another book here for character and discipline. A very good book ya gutithiri na ciana citu. Tumenye why character is important, discipline is important, na maudo megi studying. Mafuku mare makwa me haria ja is only 500 shillings, but there is a discount for 400. Get a book. Thank you very much. God bless you. I'm sorry for passing the time. Amen. Tumpigia makofi. Ni wega tondu ithuothe gutire mundu utakorwo na stress. Thaa ici ngweta Christian Education na mungire haha nigetha to present rwimbo rwitu. Karibuni. moko makwenda gocaritwa riaku mbere ndurire ciothe ciathĩra nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinya
thiri ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩra kũgoca nĩ tondũ na Keroti ĩno nĩ Iburahĩmu ethurĩire kũrĩa kwega agĩthuĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega Iburahĩmu akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nake Jusufu nĩananyina Misiri mawaru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũrĩire okire kĩmũrathima tondũ nĩwamwendete kĩmwambararia nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani nĩwe mũyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani nĩwe mũyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nake Daudi wamwamũrĩirie ũthamaki arĩ rũũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩũnengera Daudi ũkĩmũtũũgĩria nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani nĩwe mũyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhutia nyũmba matikahonoke hĩndĩ ĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra mũrango maime nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani mũyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani nĩwe mũyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Bwana asifiwe. Let's appreciate Adwasi Adhaka Christian Education. May the Lord bless you. Darogama, on behalf of that group, just to give an overview of our week, Sunday twalaunchire wiki ya Christian Education, together with the testimony of the young people aria twari nayo, and Ngai ni akoretwo ari mwega na mwihokeku ni tuonete Ngai. Oria twamwirite theme yari looking beyond the horizon, turore makiria haria maitho ma mwiri magutukinyia na areas in enhancing collaboration, competence na capacity building ni maretwa manene. No, all in all, competence, uthondeka uiguano, uhoti na ukuria wa uhoti. Oguo niguo tukoretwo tugika wiki iyo tondu gikundi gia Christian Education tutongoragio ni motto under the book of Hosea, my people moraga ni kwaga umenyo, they are destroyed for a lack of knowledge. Hosea chapter 4 verse 4. Maundu maria tukoretwo tukireflect on that area, macio ma collaboration, ne go promote uiguano na fellowship among different ministries in the church, because we don't work tututaga wira on our own. Ne tututaga wira na Women's Guild, PCMF, youth and church school, like Sunday Ogwo youth Twaina, young people from 4 leavers, and for sure we have been walking a journey. And maundu ma competence, we niko equip kana ohoti gwikira atongoria akanitha all members the biblical knowledge,
kuma-equip nĩguo mahote gũkorwo marikĩire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩguo maũndũ marĩa marĩ kuo andũ macemanagia namo teachings hitanu ta cia Shakahola mũndũ mũrũmu thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, they will not be hawatayumbayumba. Na within that week after the launch nĩ twarĩ na group fellowship na tũgĩthiĩ through the theme na tukĩhabanga activities cia wiki ĩno. Nĩ twarĩ na fellowship with PCMF on Thursday. Again nĩ twacereire cukuru our Sociani Academy in collaboration with the pastoral program rĩranagwo by the youth, our youth pastor. Maũndũ marĩa tũratanya na marĩa tũrehokerwo nĩ kanitha nĩ gũkorwo tũgĩ strengthen all collaboration hiyo tũrauga with various groups. Halafu youth mentorship, we want to continue with it. We want to encourage all of you, or most of us, please let's join the TE, Theological Education by Extension. Let's also, there's another program, ritogoragio ni our sister Catherine Waigwa, guidance and counseling courses in collaboration with the Presbyterian University. And na nikuo tuhote gwika maundu maria twihokeirwo ni kanitha, we ask for your support today. Orio twamuhoete Sunday mutu promote, mutu support, muhoe na ithue, and don't get tired twamweta muga you support us. Even today we ask that you continue supporting us. May the Lord bless you as we fellowship together in this day of Christian education. God bless you. Horere rusema kofi mega. Mahinda-inĩ maya nĩ ma kwaya, karibuni sana.
rũhĩ rwega. Thengio imono nĩ ũndũ wa presentation icio ciothe ciathiĩ na mbere. Ngai wa moyo mũrathime. Tongorio ni Reverend witũ wa Rũĩ. Kwa hivyo watoto, kujeni katika madhabahu ili tuweze kuombewa. Aciari arĩa mena ciana, tafadhali nituharakishe. Harakisheni watoto. Habari za watoto. Aha. Habari ya wazazi wa watoto. Mko salama? Yes. Naamini ya kwamba nyinyi mnasimamia wale wengi sana ambao wanasoma kwa madrasa. Si ni kweli? Tukimaliza maombi hapa, you are going to join them. That is good. Asanteni kwa kuja katika nyumbani mwa Bwana. Hapa kuna baraka. Si ni kweli? Yes, hata hawa wadogo sana. Yes, tunataka kama tukwenda kuborolea twitikitie na Gikuyu. Ile tuko. Nani atatuongoza? Alvis atatuongoza na Gikuyu. Sawa. Turugame na iguru tuborolea twitikitie. Studio weka hapo. Studio. Yes, twikire tikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu ni ariukire akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni akauma kou oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano andu aria atheru kuoherwo kwa mehia na kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira. Amen. Keituhoe. Jehova kigongona kia matu-ini we mutheru na munene ni tukwenda gugutia tondu andathimi ciothe irio tuhete mwathani gutuhe bururi mwega mwathani gutuhe Ngai wa matu-ini micii miega gutuhe maundu mega maingi mario twikire na specifically kirathimo gia ciana toria mandiko matwiraga thiini wa Thaburi 127 muhari wa 3 ati mwathani ciana ni ngerenwa kumana na kuriwe nitukwenda gucokia ngatho tondu wa ngerenwa iria utuhete mwathani thiini wa kanitha-ini uyu aya marugamirire ciana ingi nyingi ire Sunday school irathomithio aya marugamirire ciana ingi nyingi ire macukuru ma boarding mwathani marugamirire ciana iria ciothe uheanite bururi uyu mwathani na irio uheanite thino na nitukwenda gucokia ngatho kuri we twamenya wega ati ciana we ni woheanaga na riu mwathani tugakena ni tondu wa miturire yao tugakena mwathani ni tondu wa kiria maririaga kiria marinyuaga ona kiria marihumbaga we mwathani ni we muheani wa indo ciothe njega nitukwenda kumahoera na thayo nitukwenda kuhoya mwathani na gikeno kiingi kiria giokire na Jesu Kristo riria mari kuu micini ciana ici mwathani kuhitukira cio mwathani na ciana iria ingi ciothe utuhete nitukwenda kuhoya mwathani ati ungitikira kurekereria irathimo iria ciumanite na iguru nigetha tuhote kurera ciana ici tuhotithitio niwe na iguru ria maundu mothe mwathani ona stress icio mwathani mwarimu araturirikania ire kuo we nowe ungihota gutuva kamera nowe ungihota kuukava kamera nginyo na ciana ni tondu mwathani na ria maguthoma nao they undergo a certain stress nowe ungihota kumaninira na kumehereria na ithuĩ mwathani tukahoya uge na umenyo mwathani wa kuhota kumarera uria kwagiriire nigetha mwathani mahinda-ini maya Ngai tondu kuri kiria wekirire thiini wao magatuika kiria we wabangite thiini wa ritwa ria Jesu na riria rothe twakuinivovu mwathani na riria rothe twagwita Ngai ni ukaga ugekira ruirigo runene mwathani makaga gukinyirika ni thu na koguo ni tukwenda kumahitha we hitho-ini waku we ori hinya nigetha umamenyerere riu mari anini na nginyo na riria magakura mwathani aya tukahoya na tugakwira tuka confess ati aya matikauma thiini wa nyumba-ini yaku
kũngĩgĩa na maũndũ mangĩ magucĩrĩria marĩa mataringaine na kwenda gwaku kũhĩtũkĩra kĩo gĩaku kĩtheru kĩrĩa mamũkagĩra o mũthenya kũhĩtũkĩra Sunday school kũrĩa marathomithĩrio ningĩ nĩ tondũ wa mũbatithio ũrĩa mabatithirio nĩgetha mahotage kuona mabataro mao ma o mũthenya ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ma o mũthenya ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twacokia ngatho. Amen. Amen. Arĩa makũhota gũthiĩ Sunday school aciari reke itumarekererie tondũ arimũ makũhota gũthiĩ Sunday school aciari reke itumarekererie tondũ arimũ ao nĩ mametereire kĩrathi. Mahinda-inĩ maya tũgũthiĩ kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ Elder Pauline. Karibu. Gĩthomo nĩ mũkuona athuri na haha thutha ningĩ nĩ mũkũnyita ũgeni na nĩ mũkũtugwo na gĩkombe gĩa cai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Christian Education. Nĩ maratũhoya na gĩtĩo mũno tũhote kũmanyitĩrĩra. Nĩ marĩ na bahasha ĩmwe nĩ ya maroon Christian Education, nĩ marĩ na ĩngĩ ya white na no marĩ na ĩngĩ ya blue Christian Education. O ĩrĩa ũrĩnyita bahasha icio nĩ maratũria na gĩtĩo tũmanyitĩrĩre na indo citũ na no tũmanyitĩrĩre ona kũhĩtũkĩra paybill ũkĩandĩke rĩtwa rĩa Christian Education. Mũthenya wa mweri 29 nĩ gũgakorwo na worship experience nene mũno ĩbangĩtwo nĩ gĩkundi kĩa evangelism na kanitha witũ. Na worship experience ĩno rũcinĩ nĩ gũgakorwo na kũharĩria mũthenya ũcio wa Sunday na gũtigacoka kũgĩe na district fellowships mathaa ma hwaĩ-inĩ tũkanjĩrĩria thaa 9 na worship experience mweri 14 Saturday nĩ gũgakorwo na AGM nĩ Saturday nĩ tũrorio na gĩtĩo tũgagĩũka AGM ĩyo. PCMF mũthenya wa Thursdays nĩguo mũracemania service yanyu ĩgakorwo ĩyo ya Thursday. PCMF members na arĩa athuri othe a kanitha ũyũ nĩ mũrahoyo na gĩtĩo mũgekinyia. Nĩ kũrĩ na district citũ na mahoya na ũrĩa mabangĩtwo nĩ tũgũikara tũkĩmaroraga thĩinĩ wa screens citũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩonio o kũrĩa mahoya maya megũthiĩo kũringana na ũrĩa mabangĩtwo nĩ district itiganĩte. Health board members mekuo ngĩkorwo wĩna gathĩna ka mwĩrĩ nĩ ũkũhota gũtungatwo nĩo. Lea Macharia, Esther Kimani me on duty. Ningĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo screens citũ nĩ wacio marũgama mena tũbuti twa white. Mũthenya wa Sunday nĩ tũrerwo nĩ gũgakorwo na Holy Communion na kũngĩgĩthiĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkũmenyithio, nĩ tũgũtũmĩrwo messages tũgoka twĩharĩirie na tũthiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ tondũ wa gĩathĩ mũthenya wa Sunday na Ngai witũ nĩ agatũrathima. Nĩ kũrĩ na marũa me haha nĩ ngũmathoma. Umoja Wendani Housing Cooperative Society Limited nĩ maramenyithia members othe arĩa magũrĩte ploti cia Wendani Green Gardens kũhĩtũkĩra Umoja Wendani Housing Cooperative Society Limited atĩ angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha ploti yaku rĩu nĩ ũkũneo taito yaku nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩrio no kũmĩoya. Kũgĩra taito yaku ũkamĩgĩra mũthenya wa Thursday mweri 12 wetatũ mwaka ũyũ wabici-inĩ cia society ĩno Umoja Wendani Societies offices mathaa ma wĩra. Ũgĩthiĩ kũgĩra taito yaku ũgakua kĩbandĩ hamwe na indo iria ingĩ iria abatarania. Nĩ ũkĩrĩtwo nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na sacco ĩno. And it is yours faithfully Ruth Wanjohi, manager. Macio no mũtwĩ namo gwa kahinda gaka. Kũngĩũka mangĩ nĩ tũkũmũmenyithia. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Mothe nĩ maitũ na Ngai nĩ agũtũteithia tũhote kũmakinyanĩria. Mahinda-inĩ maya tũgũthiĩ gũthomerwo mathomo maitũ merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩkuma Genesis 13 kwambĩrĩria 8 nginya 18 tũgũthomerwo nĩ Mr. Maina. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma Ephesians 3:14 to 21 tũkũthomerwo nĩ Mercy Kahindo.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Otoguo maigua githoma ritu ya kwambiriria muthenya wa umuthi tukuriona thiini wa kiambiriria 13 kwanjiriria 8 nginya 18. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Joseph Maina. Nĩ nyendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kahinda kũrũgama haha mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona nĩ kĩama na Mwathani amũrathime mũno. Mũngĩkorwo nĩ muonete nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Nake Abrahamu akĩĩra Loti atĩrĩ, ta nĩ hatige kũgĩa nũgitano itũ nawe, nĩ njũgitano itũ nawe, ona kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩtĩkĩre twende gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtira maitho akĩbara akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani atĩ kĩna maĩ maingĩ, ituri ciothe gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova, ona ta bũrũri wa Misiri. Mũndũ agĩthiĩ Soari, na hĩndĩ ĩyo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo Loti agĩgĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti agĩkĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, magĩkĩeheranĩra. We Aburahamu agĩtũũra o kũu bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa marĩ kĩaragana-inĩ kĩu. Agĩthamia hema yake akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu marĩ oru na magakĩrirĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Abrahamu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩĩra Abrahamu atĩrĩ, ta tira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa gũthini, ona kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra, amu bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ mbeũ yaku nĩĩgatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩngatuĩka atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtaara
rũkũngũ gũtara rũkũngũ rwa thĩ rĩ, onayo mbeũ yaku nĩĩgatarĩka. 17 na ũkĩra ta 17 na ũkĩra ta ũkĩra ũtuĩkanĩrie bũrũri ũyũ ũraihu waguo ona wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Abraham akĩambũra hema yake agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na maĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi ya Mamure, ĩrĩa ĩrĩ Hebironi. Agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho. Tũkinyie ithoma ritũ hau, na Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 3, Ephesians 3 kuma 14 nginya 21. Gũthoma tagwo Masi wa Kahindo. Jesu nĩ Mwathani, mũrĩithi wa ngoro yakwa. Tũthome kwana mwakinya hau. Kiugo kauga, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie ithe witũ ndu, owe ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ-rĩ. Ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mĩri thĩinĩ wa wendani na mũgakwo gĩtina-inĩ kĩaguo. Na tondũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe amũre, mũhotithio kwĩgwatĩra wega wendani wa Kristo, ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ na ũrĩa ũrikĩte na thĩ. Na mũmenye wega o wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo ũiyũro wothe wa Ngai. Na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ-rĩ, owe ũcio arogocagwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu, o nginya njiaro-inĩ ciothe tene na tene. Amen. Ngai arathime kiugo gĩake. Wega thomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ tũkũina rwĩmbo Jesu we ũnyendete, praise. Jesu unyendete, nĩngũrĩra harĩwe, ĩrĩa mbara ĩnene, nowe wakũhonokia. Thitha mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũtheri, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ikaingatwo harĩwe, tora ũtwĩtĩkĩre.
twĩ mbere-inĩ yaku ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ mwathani we ũtwendete, we Ngai wa matu-inĩ watũthurire, we Ngai watwamũrire kũhĩtũkĩra gũka kwa mũrũguo Jesu Kristo, ũgĩtwĩta na ũgĩtũhonokia, ũgĩtũtua ndungata ciaku. Na rĩu mwathani kũhĩtũkĩra mũrũguo Jesu Kristo, rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte harĩ we mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa mweri 8 wa gatatũ mwaka wa 2026, mwaka tũtarĩ twatũũra, mũthenya tũtarĩ twatũũra rĩngĩ, watwĩtĩkĩria tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, nĩgetha mwathani wĩtĩkĩre kwaria hamwe na ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũtũhũnĩria metha-inĩ ĩno yaku theru mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũhũthĩre ta kĩndũ kĩ bata, nĩ tondũ mwathani nĩ ngũhoya ũtherie meciria, ngoro na mwĩrĩ, ningĩ mwathani ũtũtherie ithuothe, na nĩgetha mwathani twĩtĩkĩre kũigua na twĩtĩkĩre mwathani kwarĩrio nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aria na ngoro citũ, ningĩ ũtũhonie na kiugo gĩaku kĩ muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Rekei tuikare thĩ, nĩ kwenda kuoya kamweke ga Happy New Year. Na tondũ tũrĩ na atumia arĩa ithe witũ, twĩ na airĩtu aitũ, our sisters, our daughter, our mothers, I want to greet you a special greeting. Happy Mother's Day. Ai wa mama, Happy Mother's Day. It's a special day for you people. We recognize you. Nĩ tũĩ wega atĩ mũrĩ andũ a bata, nĩ inyuĩ mwatũciarire, nĩ inyuĩ mũtũrugagĩra, nĩ inyuĩ mũtũtuĩte ũguo tũhana. Ithe tiguo? Athuri, rekei ũmũthĩ tũhũrĩre atumia rũhĩ, nĩ mũthenya wao. It's a Mother's Day. Today is a Mother's Day. Yes. Rĩu nginya na arĩa marĩ online tũtanamera, no twamera ti mĩhũthũ. Ngĩikara gũkũ nĩkuo ndakũrĩire, nĩkuo ndatuĩte mĩhũthũ. Ngĩikara gũkũ nĩkuo ndakũrĩire, nĩkuo ndatuĩkire ũguo nginya ndĩ njugaga wega mbeũ ĩrĩa ndahandirwo. This one is like my nursery bed. Gũkũ nĩkuo ndakũrĩire. Koguo no gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wakwa, kana kĩu ũmũthĩ mũgũthikĩrĩria kĩhumo nĩ ha? Ĩro ũcio ũngĩ nĩ haha. Mwĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ wega kũrũmbũiya kĩgongona. Mwĩrĩ nĩ wega gũtĩa kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa bata. Bwana asifiwe. Nĩ kiumaga indo njega. Ĩro ũcio ũngĩ kiumaga indo njega. Githĩ tikio kiumĩte mũtungatĩri wa rũĩ. Koguo na ndingĩgeria kũmũ-deny, there is no way in my history. No nginya ngandĩka. Gũkũ nĩkuo ndahikanĩirie. Ngai akĩndeithia, that is year 2005. Ndĩ mũkũrũ mũno. Mweri wa kanana, mweri 13 nĩrĩo twahikanire na Grace, na tũgĩcoka tũkĩrathimwo na ciana. Bwana asifiwe. Na koguo nĩngwenda kũrehe ngeithi cia, na tũgĩcoka tũkĩrathimwo na ciana. Bwana asifiwe. Na koguo nĩngwenda kũrehe ngeithi cia Grace na family yakwa. Nĩ mwaciamũkĩra? She's an elder in PCA Kayole, na rĩu koguo ndangĩkĩhotire gũgĩũka nake arĩ na ũtungata mwena ũcio. Githĩ tiguo? Na kĩhumo kĩu gĩothe no gĩa gũkũ. Waigua gũkũ nĩ kwega? No Ngai agĩkĩona wega tũgatheremere na kũu, tũkĩrutwo nursery bed, tũthiĩ tũgakũrĩra na kũu. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũratungata. I serve at PCA Umoja Parish, kũu nĩkuo atacĩtwo, na nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ I have my pairing elder, I usually call him, within the parish level. I'm very categorical. Within the parish level, nĩ ndĩ elder ũrĩa ũndongoragia na ũndeithagia maũndũ-inĩ maingĩ mũno, wĩtagwo Elder Chris na family yake. Na rĩu koguo no nginya tũngĩra kĩrĩkanĩire tondũ Grace akĩrĩ kũrĩa Macedonia, nao moke mandehe tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Githĩ tiguo? Mũndũ athiaga arĩ wiki. Elder Chris, kuja usalimie kanisa pamoja na familia ini. Ukaha mwana ithe witũ Rose na Elvis, kujeni hapa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ, reke itwĩgangare gũkũ. Sunday tũgathiĩ gwitũ kũrĩa. Yes, ke itwĩgangare gũkũ. Bwana asifiwe. Igua njĩtagwo Chris Muthoga, makĩria moguo nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Njuge ndirĩ mũgeni ũguo mũno, nĩkĩo itanarũgama hĩndĩ ĩrĩa ageni makũrũgamaga, na nĩ njũkĩte kanitha ũyũ, ona mwaka ũyũ nĩ njũkĩte gũkũ, na njokie ngatho tondũ you are wonderful people. Praise and worship. Ona tiga ku benchmark, nĩ inyuĩ mwagĩrĩire gũka ku benchmarkĩrwo. Mũtiagĩrĩire gũthiĩ, mwagĩrĩire gwĩka atĩa? Andũ moke mone. Amen. Nayo choir, you are on another level. Kinya uniform
iyo mwinayo gakitenge kau mwinako ni karatigia bio karatigia na ngamuhoera ona base ithie na mbere na kuingiha to ni ndirona athuri aingi maikarite guku uguo mukamahoera nigetha muongerereke kuri mutungatiri o niguo church wa mutungatiri na kundu guothe tuthiaga ni agwetaga uhoro wa sociani so ari na special attachment ya sociani akagweta akaugaga nie miaka iria ehakwa iria muingi yo juge wanake wake uria mundu uga wanake wake kuria akuriire niko ndi sociani koguo sociani ngoro-ini yake mukombele amen juge ndina family yakwa ndina my wife aha na mwanake ucio tumwitaga bishop to ni ahunjagia kanitha-ini gwitu aiga no uguo so he is a gift to us na gift kuri kanitha na gift kuri Ngai na juge dieni atia kuri deacon nyonire wa umoja guku na ndarigo ndanarugama ndauga kayari wa guku Beth kaoro wa guku amen and ndĩrona even my classmate and ndĩrona even my sister in law ikarite handu no ndigutinda ngimugweta arugame otherwise mbarikiwe sana na mukorwo mwina kahinda kega. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Ritwa jitagwo Rose wa Muthoga na njuge zaidi ya yote nimeokoka. Ni rĩrĩa ndaiguire mchungaji maranĩria na Chris maroka socian ko nĩ kũndũ kũngĩ ndingĩrathire no gũkũ no mũhaka ingĩrokire to nĩ ndĩ gĩtũmi ndĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ yakwa na nderire mchungaji ndokite gũkũ na ndaga kũrũgama tondũ kwerwo mũndũ ũtarĩ wathoma kwĩ ndĩ kwarĩ na haha Jakaranda twathiaga twakorwo na my sister na my elder wĩ harĩa na nĩ kwarĩ na mahoya marĩ gũkũ na ngĩũka ndĩ mũrwaru mũno ndiahotire gũthiĩ door to door na tukihoya gũkũ niĩ nĩkuo ndahoneire haho amen koguo ndera mchungaji ngamĩra andũ a sociani okorwo mũtiĩtĩkĩtie ĩtĩkiai kĩgongona kĩanyu nĩ kĩrĩ hinya o ta igongona iria ingĩ koguo rĩrĩa niĩ ndaiguire mauga nĩ maroka sociani ndaiguire o gũka tu kwĩra mwathani nĩ wega tondũ niĩ gũkũ nĩ ahonirie ndokĩte ndĩ mũrwaru biũ na akĩhonia amen njoke njuge ota Kristo ũguo uga kwaya praise and worship kwaya maina kinya ndarigwo mĩgambo ĩngĩrauma nako so we feel humbled ona kũrũgama haha na gũka na mchungaji mũthiĩ na mbere mwendanĩte na mwende Ngai to mũtingĩhota kũina ũguo mũkoretwo mũtendaine nĩ tuona wendo wanyu mũingĩ na mũthiĩ na mbere kwendana Ngai wa muoyo mũrathime. Praise God again. My name is Elvis Junior and I'm blessed. Amen. Tũrĩ ina dispensation kana twĩ kahinda karĩa tũraririkana kĩndũ gĩtagwo setrinio tũraririkana mũtungatĩri wa mbere thĩinĩ wa PCA kana a mbere arĩa mamũrirwo the African minister that is back 1926 arĩa mamũrĩirwo kũrĩa PCA tũmũtũmũ ithe tũrega ũkĩmwenlighten what is happening a mbere arĩa mamũrirwo the African minister that is back 1926 arĩa mamũrĩirwo kũrĩa PCA tũmũtũmũ ithe tũrega ũkĩmwenlighten what is happening within the church koguo tũrĩ na kahinda ka mwanya ta atungatĩri othe a PCA magakorwo tũkĩenda kũririkana kana tũkoretwo tũkĩririkana the other date on 19th nĩ tũrathiĩte kũrĩa tũmũtũmũ tondũ nĩkuo mũtungatĩri wa mbere mũrirwo arĩa kana mbere I think the first 6 arĩa mamũrĩirwo kũrĩa farming atĩ ĩno nĩyo ciro itũ ĩro ciũke gũkũ nĩkuo ciro. Praise the name of the Lord. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ na thank you Rose nĩ kuongerera kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩkoragwo kĩ muoyo na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia ĩro ciũke nĩ kĩaragia koguo ĩkorwo nĩ ũrabangĩte gũkiuma rĩ ĩro ciũke gũtirĩ kũndũ ĩro ciũke ta mwĩra niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ praise the name of the Lord. Ndinoka kwĩra ũke umoja atĩ gĩa gwitũ nĩkĩo kĩaragia gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkaga atĩa na nĩ kiumaga maũndũ mega githĩ tiguo. Yes, koguo nĩ wĩra witũ kũrĩmĩra na kũhurutĩra kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe. Na nginya to kũhurutĩra gwiki na kwenda kwĩũria nginya ciangĩ arĩa maragĩtũ watch online arĩa mataroka tondũ gũkũ no kwa maybe he mũndũ ũkaga agoka online no hĩndĩ ĩyo Sunday ĩyo no kwarathomera kũndũ kũngĩ etanagio na gũkũ
nigetha muthenya uria sorry to say abatara kaundu agateithio no ndiwe mwenyewe augaga athiaga kuhunirio kundu kungi tondu kuu ni kuri maundu mega giki kigongona kiri muoyo. Praise the name of the Lord. Na nikiumaga maundu ki nikiumaga maundu mega koguo tukagoca Mwathani ati tuthii na mbere na gukihurutira ni kuga wega that we support this particular ministry. Na go support ti kuhuthu ino cio go support ti kuhuthu ni kuhuthu. Imagine rimwe ni mukuigua ta murahihinywo muno, rimwe mukaigua ta mungiura, no riu ni ndoka kuhimiza ti tondu ati ndari wakuo, no ni tondu ni njui wega umuthi uyu ino no ndimite ciro. Bwana asifiwe. Eni haha ni oriri wakwa wekire atia waumire haha ni maundu mega maumaga koguo onawe maundu maria winamo na no wega rimwe kwarania tori ucio ngimaku mothe maumite ku ni no ko maumite kundu kungi ni no ko tutimenyaga tukuonaga haha no ko maumaga kungi kuri othiaga rimwe okora iro ucio ngwe ni uraga rimwe tukuragia ciamani atiri ni ndare guku ndatigireire tukiyura nginya kuria iguru ndemuria where did the people go andu magiire ku no wega kurania magiire ku ni kura morire bwana wa igwa thank you ni gukuona muraithe witu no riri guku kwayuragwo nginya iguru ndatuikaga ndikoni ngathiururuka kuria kwa Elder Chris ndokanagia muhothi kuria iguru kuria ndendete muno twina gitau agaikara kone emwe you know kuria kuyuraga no riu nginya ni nguroraga. I remember even the first service ni ayuraga ni ngucaya ni kigongona giki na ni ngucokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa kundehe guku no ko Mwathani arenda nigetha ngue murigo na ngikuwa no nginya tuteithanie iro cio no nginya tuteithanie githe tiguo tuteithanie kurania niki kana andu marathimirwo muno makiumagara ni guko no warwe na Grace wake twaumire guku 2021 mweri wa mugwanja mweri 25 diretikia kwina ngeige mathiete the percentage ya aria mathiete na aria mokite cia manili mwene wega gwikaga mathabu macio kuranagia ria elders mwacemania mukorania atiri let us look at the percentage ni igana maumite ni igana mokite you know when you reason that way nigetha twende kumenya andu aitu mathiete ku no wako hamba wako humu sorry for that challenge ni wega kuranagia niki good kenyigire kiugo-ini kia Ngai. Once again thank you Christian Education tondu wa kunjita murorathimo through the elder patron Elder Mutonga my good friend. Hede Elder Mutonga njitire ndamuririe atiriri ndoya thimo yake ndamuririe niwe uranjita kana ni wa Mutonga Mrs Mutonga Isuha tondu wa Mutonga niwe njui mena nyina Jane mari meragwo die hard nio makwite na gikundi giki so riu ndo amuragia are you calling me on behalf of Mrs Mutonga the die hard na mama Jane but I thank God ni tondu ajira akijira nini patron na tunyitanagira gikundi giki twina muroithe witu Sharagu koguo they are not just the die hard in the family makijira wega neni ndiragwita ta patron Elder Mutonga I'm grateful ni gwitwo guku how digetiga kugo guo. Bwana asifiwe. Yes, theme area twinayo ya Christian Education na niwe ganyambiriria hau riria theme ya heano ni gikundi a department, we don't call it a group but a department, a Christian Education department tigo kirayo mokagira kiroko makanyita kirikaniro makahumburia mandiko makauga maya nimo magututongoria no nega process gakoragwo gathietwo gagigakinyania hau koguo ni undu muhoere ni undu moritie Ngai igikaheanwo theme teno. The theme ira twina ya General Assembly ya 24th General Assembly under our Right Reverend Thego Mutahi ni ati nie na nyumba yakwa ni turitungatagira Ngai ithe tiguo. Na theme ira twina ya Christian Education ni raringana tondu ni uhoro wa kue mwenyewe kwiruta. Bwana asifiwe. Kwiruta we mwenyewe irauma thimu irauma thiini wa buku ya Genesis kana kiambiriria 13 kuma muhari wa 14b na muhari wa 15 haria mundu ugwitwo Ibrahimu ririkana ati Ibrahimu tugaga he is our patriarch. Abraham, Isaac and Jacob, and I believe even Joseph is also mentioned there. Mundu ugwitwo Ibrahimu etirwo ni Mwathani akirwo umagare athie nginya bururi uria Ngai akamuonia. Na riria Ngai etaga Ibrahimu ndari mwana
na Ngai akĩmwĩrĩra maũndũ mangĩ marĩ maingĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo arerwo ũguo rĩ, ndarĩ mwana. Bwana asifiwe. Maitho ũkĩona na maitho ma kĩmwĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno, tondũ Ibrahimu eragwo atĩrĩrĩ nĩ Mwathani, na maandĩko marauga wega, that is the book of Genesis chapter number 12. Rĩrĩa eragwo nĩ Mwathani okĩre arĩ na mĩaka 75, no Ngai akĩmwĩra wega, we nĩngagũtua ithe wa ndũrĩrĩ, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rora